Andũ 13 nĩo maikirie ihoya rĩa kwenda kũihũria ithenya rĩa Mucirithania mũnene na mũtongoria wa rũhonge rwa igoti, no 10 no mahĩtũkire kĩgeranio-inĩ kĩa mbere, na nĩo kwambĩrĩria kiumia gĩkĩ megũkorwo magĩthũrimwo nĩ komishoni ya motungata ma igoti. Mũthenya wa Jumatatũ, Juma Chitembwe, ũrĩa ũkoretwo rũhonge-inĩ rwa igoti kwa ihinda rĩa mĩaka 29, niwe ũgakorwo mbere ya komishoni ĩno. Mwaka wa 2011, Juma nĩehereirio thitango cia kwĩrĩkana nĩ arĩ na mahĩtia ma ũhũthĩri mũru wa wabici, ũndũ ũmwe na kũhũthĩra gĩturwa gĩake gwĩtongia na ciringi bilioni 1.3. For the complaints, the candidates were asked to respond. They all responded, and the commission will take into account those issues in carrying out the interviews. Patricia Mbote, ũrĩa ũrutĩte wĩra rũhonge-inĩ rũrũ kwa ihinda rĩa mĩaka 30, niwe ũkarũmĩrĩra mũthenya wa kerĩ, na mũthenya wa gatatũ Martha Kome, ũrĩa ũgũkorwo akĩingĩra kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ rita rĩa kerĩ, acemanie na komishoni ĩno kuonania wagĩrĩru wake. All the commissioners have prepared in terms of the, developing the score sheets, looking at the areas of questioning. All those have been done, and so tomorrow we are ready to begin. O mũndũ akahũngu mahũri kwa ihinda rĩa mathaa 3 kana 4, ona gũtuĩka ihinda rĩrĩ rĩkaringana na macokio marĩa komishoni ĩno yũnganĩtie kuma kũrĩ mũingĩ, marĩa makahũthĩrwo hĩndĩ ya kũhũnga andũ aya mahũri. So starting at 9 o'clock, we hope to be done by 12:30 or 1 o'clock every day. Of course, we know that some candidates are more engaging than others, so the time taken with each candidate will not be exactly the same. Komishoni ĩno oho nĩ ĩgũkorwo ĩgĩthũrima andũ angĩ 9 arĩa maikĩtie ihoya rĩa kũihũria ithenya rĩa Mucirithania wa igoti tũgĩru rĩrĩa rĩatigirio ũtheri nĩ Professor Jackton Ojwang. Gatagatĩ ka aya, 5 no maikĩtie ihoya rĩa gũtuĩka jaji mũnene. Magĩtabania igeranio ici, maabitha komishoni ya motungata ma igoti merĩgĩrĩirwo kũihũria ithenya rĩrĩ na mũndũ gũteithĩrĩria gũthinga mĩatũka ĩrĩa ĩkoretwo kuo gatagatĩ ka rũhonge rwa igoti na rwa wathani. Thutha wa komishoni ya motungata ma igoti kũrekereria mĩhang'o ya gũthũrima andũ aya, kĩrĩa gĩgwetererwo nĩ President Uhuru Kenyatta ũrĩa ũkamũra marĩtwa marĩa akaneana kũrĩ mbunge, nĩguo thutha wa kũhũngwo mahũri kũmenyekane nũ ũkatuĩka jaji mũnene na nũ ũkaheo wĩra wa gũtuĩka jaji wa igoti tũgĩru. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.